agikorwo ni hindi wanyitanira na ithuĩ mwiroreri wa Kameme TV ni njitagwo Ndung'u wa Mburu na eno ni tabarĩra ya Rikiratha twĩ gĩcigo-inĩ gĩa Cararuku na Cararuku ni haria tuikaraga tukaranĩria uhoro wa matoro tugaga agĩkũyũ tuhithaga ndĩa no tutihithaga ndeto koguo ri tugaikara thĩ tukaranĩria uhoro wa ma twĩrane uhoro wa ma na o hĩndĩ ĩyo twakorwo tukinyua maĩ ni twakorwo twĩ na mũgeni ũngĩ ũmwe nake etagwo Wainaina wa Kinyanjui na ni ararũgama MCA kũrĩa mwena wa Njirũ na nĩ gũkorwo agĩtũteithia kũmenya maũndũ mwena wa Nairobi na mwena wa Kiambu makoretwo maikarĩte atia twatigwo na mũgeni ti Maina Steven na mheshimiwa Njoroge Faia kuma kũrĩa mwena wa Gĩthũngũri na nĩ twakorwo twĩroreire tuona kũrĩa mwena wa Busia ũrĩa kũrathiĩ ũrĩa gĩthurano kĩa wamũranire kĩrekirwo kũrĩa mwena wa Ira na kũrakorwo kwĩna ngahĩha na rĩu maumĩrĩra ma kĩgeranio kĩu maumĩrĩra ma gĩthurano kĩu nĩmo marakorwo makianĩrĩrwo kana nĩmo marageria kwanĩrĩrwo muthenya wa ũmũthĩ no nĩ kũroneka atĩ gwahota gũkorwo kwĩna thĩna hanini no ũndũ ũrĩa tũrenda kwamba kũmenya muthenya wa ũmũthĩ na ageni aitũ nĩ kana hihi o noguo tũgũkorwo tũkiona kiumia tũrorete tondũ Jubilee nĩguo magakorwo magĩka ithurano ciao cia wamũrani reke nyanjĩrĩrie na mũndũ Wainaina tondũ nĩwe wagĩkinya oro rĩu nyambe njũrie atĩrĩrĩ Wainaina ithurano ici cia wamũrani cirekwo nĩ kĩama kĩa NASA cirekwo na thikũ ngũrani no kĩama kĩa Jubilee gĩgakorwo gĩka gĩthurano kĩao mũthenya ũmwe kaunti ciothe kana icigo-inĩ ciothe nĩ ũguo nĩ wega kana ciagĩrĩire gũkorwo cigĩtwo mĩthenya ngũrani thengiũ mũno no ndĩcirie ũguo kĩama gitũ kĩa Jubilee kĩonete nĩ wega twĩke na mũthenya ũmwe ũndũ ũcio nĩ wa bata mũno nigetha maũndũ macio mothe maumĩrĩra hatikanagĩe ngucanio thutha-inĩ na nigetha twĩka gĩthurano kĩu muthenya ũmwe ithuothe bũrũri-inĩ wothe maumĩrĩra nĩ megũthiĩ wega otherwise ngwĩciria tũngĩ split kana tũngĩgayania matukũ nguona ta hangĩrehe ngucanio itarĩ ukora ta hangĩrehe ngucanio reke ndirikanie mũroreri wa Kameme TV atĩ no ũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno ya muthenya wa ũmũthĩ muthenya wa Ijumaa theru reke twaranĩrie na athuri a me haha na nĩ atongoria aitũ nigetha ũmorie kĩũria kĩrĩa ũngĩhota kũmoria kana kĩũria kĩrĩa ũngĩenda magũcokerie tũhũrĩre thimũ namba nĩ 0717 na 712 namba ĩyo nĩ 0717 kana ũtũtũmĩre ndũmĩrĩri mwena-inĩ wa Twitter rũrenda-inĩ rwa Twitter @Kameme TV Kenya @Wangeci_Kariuki_ na @Ndung'u wa Mburu nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria nawe no tũtũmĩre ndũmĩrĩri nguhĩ o hau na namba nĩ 2182 nigetha tũthiĩ na mbere na kwaranĩria nawe reke ngwĩkĩrie kĩũria kĩu mheshimiwa ngũria atĩrĩrĩ we ũkuona atĩa mũhoro mũkĩnyitanĩra mũgĩtabania ithurano ici cia wamũrani ciothe muthenya ũmwe kana cikorwo cigĩkwo mĩthenya ngũrani wa mbere gũciĩka hamwe ciothe wega ũrĩa wĩho nĩ atĩ kĩama kĩa Jubilee gĩgũkorwo muoroto wakĩo arĩ gwĩkithia gĩthurano no rĩrĩa cirathiĩ ciatũranĩtio gwĩta icio cia ODM ireko nĩ kuonania kĩama arĩa atongoria kĩama megũkorwo makĩrora megũkorwo makĩmena mweke wa kũgata ithurano kũrĩa marenda gũthiũ kana kwa gũthiũ koguo ũngĩenda gwĩkithia gĩthurano kĩega banga gĩkwo mũthenya ũmwe Maina nĩ nguga mũthenya ũmwe gwĩkithia gĩthurano mũthenya ũmwe rĩ kĩu nĩ kĩndũ kĩa bata mũno tondũ ũngĩrarĩria ũndũ andũ mathiaga mageciria ũndũ ũngĩ koguo kĩngĩkwo nĩ andũ othe gĩkwo mũthenya ũmwe na gĩthire na andũ mamenye matokeo mũthenya ũcio kana mũthenya ũyũ ũngĩ burden ĩyo nene ya kĩama kĩa Jubilee nĩ gũthira mũrigo ũcio mũnene wa gũtuĩka atĩ nĩ mareterera nĩgetha gũkorwo kwage ũndũ wa suspicion atĩ inyuĩ tondũ mwakithia Kiambu rĩ Nairobi nĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ kwage ũndũ ũcio wa gwĩciria atĩ andũ no matwarwo kana anene a Jubilee no makorwo magĩskew kuga nĩ ng'ania marenda guothe tũkorwo twĩ play level kĩndũ gĩtagwo level playground andũ othe makorwo makĩingĩra gĩthurano-inĩ nĩgetha at least ũrĩa ũkũhota gatigakorwo hena influence ya kumana kũu kũngĩ ĩkorwo straight ũndũ ũrĩa Wainaina tũkoragwo twĩ naguo mũno nĩ gwĩtĩkia atongoria aitũ na ateti aitũ ũguo nĩ ũndũ ũmwe Kenya tũkoragwo twĩtĩkĩtie mũno na ngahĩha ici rĩ cikoragwo cikiumĩrĩra nĩ tondũ wa mĩario ya ateti arĩa makoragwo marĩtie mbere ya andũ kana ũrĩa makoragwo merĩte arũmĩrĩri ao
Njũrie atiriri weri tondu ni urarugama kuria mwena wa Njiruri na ithurano cia Wamũrani igekwo kiumia turorete ri kungituika ati ndugakorwo wina kana kungituika ati ni wahotwo muthenya ucio ri ugakorwo gika atia wa mbere he kihoto kinene muno githurano giki tureka kia Wamũrani gikwo na njira njega na ni twitikite na twihokete ati kiama gitu kia Jubilee ni kirorete hau na maitho meri kungigatuika undu ati gutuike hari umwe wahotwo thiini wa maundu maria ithui tureka ma Njiruri kungigatuika ati he umwe wahotwo he kihoto o mundu wetikire maumirira tondu ndina ma ni twaritie na anake ni twaritie na andu othe ona ateti othe ateti ni twaritie nao tukerana reke bururi witu ugie na thayu reke itura ritu ria Njiru rigie na thayu reke gutikage maundu ta maturona guku mohoro-ini reke tutuike ithui ni ithui na kiama kiria gitana rehe ngaiha koguo ri mundu ria kahotwo ni agetekira fairly we ni ugetekira wahotwo ni hakwa ona ni twaritie tu ithuothe turande 19 tukerana atiriri uri ukahotwo ni akanyitirira ucio ungi no kamwira tuthiete kamwira coketie kiuria oro kiu maina reke twambe tuwe thimo tondu ndero twina thimo kuma kuria mwena wa Githunguri gwaku mweshimiwa Kamau kuma Githunguri we mwega ini kama na uru ndio studio jimete kuma na uru jimete Githunguri ukwenda kuria atia wenda kuria mheshimiwa atiriri rito ni kweli tuo mheshimiwa ciothe ne turakoigua kama uthie na mbere one kweli tuo tuguthura na kadi ya bakia bitiri mundu cio uri okukara tuthura na ibande kana guguthurano na ibande na miti ya kiria IBC okay ne thengio muno kama ni undu wa kiuria kiu reke tuthie kuri we maina na nyambe nguikiria kiuria kiu kamwira tucokeirie kama ukiuria giake ri we wa kungituika ati ni ukahotwo mwena wa Embakasi East ku uraruga mari thiini wa thurano cia Wamũrani ri ni ugetikira kana gugathia ati ukamenya ati ithurano icio cia Wamũrani ri ciekwo na njira njega na waraganu ni twaritie na tukera andu ati kura toikia kura ni ndahotwo digathi appeal ga support mundu uri ugakorwo ahotanite wa Jubilee anoguo tweranite nginya no cio ngi acio twarugama nao ati ndamahota no mwaka nao masarende no ningi moke ma support kiama kia Jubilee nigetha tuone guku Nairobi kana tukuna kuhiti more than 15 cia guku Nairobi ni koguo hakwa ri ni njugite ati igikahotwo no support ga support ora support mwaka wa 2013 kuria mwena wa Kiambu ri andu aria marugamite na kiama gia thi-ini ni mandikanire ngirimiti makiuga ati mundu uria wahotwo thiini wa ithurano ici cia Wamũrani magakorwo makinyita mbaru mundu uria urugamite kana uria gukorwo arugamitio ni kiama hihi ngirimiti ya githemba kiu ni tugukorwo tukimiona thiini wa itena riri turatanya ugo niguo tugwika na kuringana na kuhana mundu wothe urathi gucindana ni agirwo ni gukorwo ati gitaukirwo ati kithurano no nginya kirigia na muhoti na muhotani na aria angi kuri mekuhotwo na ni wega mundu agakorwo ena mutugo cio wa gwitikira kuhotwo akorwo nima ni wahotwo hihi thina ukaga agikorwo mitaratara yo ndina thondekwo na waragania undu mundu arona mitaratara yo ti mega na kana hihi ringi tari kuga tuge kwa muhiano tari 2013 twekire githurano ringi ni ngakorwo ni ndahetwo ni ndahota wacoka ugakorwo ringi heha mitaratara ya kiama ni yakugiria certificate riu hau maundu mamwe mitaratara ya kiama iria ingituma ndukaheo certificate undu wa mbere ni iriku na Kamau ni uria atiriri na twambe tucokerie Kamau kiuria giake uria atiriri kana ithurano ici cirekwo cia Wamũrani mundu egukorwo agithie na kadi ya Jubilee kana mundu egukorwo agithie na kibande na kadi ya guikia kura ino ya national kuringana na kiuniki au hau ni kiama gigotwitua na ni gigwitana gite aria mararugamanio aspirant nginya kimahe no kuringana na mitaratara ya watho watho ugaga political parties act watho ugaga members akiama nio magithie guikia kura no taru roreru hau taru kiama taru kia Jubilee kina members aria marahotire gukorwo me registered ta milioni 4 kia ODM kina members ta milioni 2 so riu akorwo ni ta
kandi icio tukiheana citirari kuo citirari njiganu riu koguo hihi tutikure no turemwo kana ndikuona uria tukuhota kurumirira watho ucio muico-ini no kuforce ringi kuruta Kiambu ringi tuhuthire IBC tugikorwo tukuhuthira IBC list ya IBC muimirira maria mari korwo meho no marirehe waragani mawatho maya maria magirire gukorwo makirumirirwo thiini wa kiama ithurano ici cia wamurani kinyanjuire mutiri muraheo mawatho maya ni kiama kia Jubilee kuringana na kiama kia Jubilee na te condition ni twahetwo otoguo mucimu aratwira condition ni ciambite kugia na ihinda ria gukorwo itari kuo kwiri ni ndathite kugora ngakora itari kuo na kuringana na watho ati ABC de gukorwo igikithia wamurani uyu ri ni turarorire oregio turona ona ndaiguire handu munene umwe wa kiama kia Jubilee akiuga ni turorete tukona kandi ici kwina uhotekeku cige kuhuthika andu tuhuthire ID card na tuhuthire voter registration reke tuwe thimo na ndirero tondo twina mundu wa hura thimo hello kohana atia gutire na oru wewe mwega nie ndi mwega witagwo atia no ratuhurira kuma ko nie njitagwo John Maina ndiramuhuria kuma Embakasi thengio muno ni undu wa thimo yaku ukwenda kuria atia nyambe ngurute mahitia hanini ndongoi njira gutire kimenyo toire mheshimiwa Maichi Mzito kuma Embakasi si hakuhotwo abe ariganirwo tondu guku ground yothe ni yake na nyambe nichangire hau uhoro wa wamurani ithurano icia wamurani njugi atiriri guku Embakasi tukoretwo tutari na ngahi hani undu wa andu a muregano na njuge tiuta kiama kia Jubilee twe tayari guthura mundu uria twendete niwe Mzito na kinyire o hau na teithia andu o uria arathi na mbere thengio muno ni undu wa thimu yaku na haha ni arakuigua ni mwire orani ndakena muno ni undu wa guthi hau tondu hena andu aingi nginya aria matari no hoti thengio muno ni undu wa thimu yaku asante maina reke tuge turwe tondu ucio akiuma Embakasi East nyambe njuge atiriri ira kiama-ini kia ODM Ongoro nera hurirwo fine ya milioni 1 na governor wa Migori Okoth bado na kira hurirwo fine ya milioni 2 ni undu wa ngaheha iria ciumirite mwena wa Migori na kuri uguo Orange House ni undu wa ithurano ici cia wamurani guko mwena wa Nairobi ni mukorwo mwena kwina muritoheirwo muno ni undu uyu tondu wa uria Nairobi eigana no uria andu aingi marenda gukorwo me thiini wa kiama kia Jubilee njuri atiriri inyu mubango wanyu wa kuga gucungirira ati kana gutigirira ati kiama giki githurano kia Jubilee ni giakorwo kia umana waragania ni rekometa atareo otoria gwaritie mbere ngauga atiriri kiama kio Kenya kia Jubilee nikiagirire gukorwo gikora mitaratara miega ya ithurano na njugire hindi ciothe ati ona hindi na githurano giki gukorwo kiho kia general election kungiaga kaundu kamwe kanini ga gutuma andu mage gukorwo makiambiriria guikia kura ni kwanjagia kugia na anxiety ya andu na hau niho wonaga andu makianjiriria tari kurehe fujo station-ini na fujo hii igakorwo ni nene muno no kungikorwo na waragania mwega mitaratara iri ati tukwambiriria kura guikia thaa cigana na maundu macio mothe makorwo meho na makorwo ma train clerks ma train presiding officers returning officers na ithue enyewe ithue turenda ite ici twitu hamwe tusaine nyamu igwitwo bond ya kuga atiri ungigacindwo o support ucio ngi na ni ugwitikira na ria keri tuge ati mundu wothe ukarehe fujo abano tondu tikwenda fujo ndakahurwo fine ndakarihio ni abano fio kumakia makia kia Jubilee reke tuwe thimu Ndirango wi mwega hello Ndirango wi mwega ni mwega nie uratuhurira kuma ku ndirahura kuma Nyeri ukwenda kuria atia ngwenda kuria atiriri kiama giki kia Jubilee ri Tondro igure ugituika ati nomination igathio ni andu aria gama registered na andu acio ni the wa milioni 1
ngoria atiriri andu acio milioni imwe magako magithie wa murani-ini ri nio makamurira andu aya angi othe kana hau harathi atia thengio muno ndirago ni undu wa kiuria giaku na thengio muno ni undu wa guthi na mbere na kwirorera Kameme TV muthenya mwega undu ucio twakorwo twahutiriria haha na turore mawatho maya mahuthagirwo ni undu wa ciama ni undu wa ithurano cia wa murani ni mawatho mariku maya hihi tondu kwagirire gukorwo mundu wothe mumemba wa kiama no wagirire gukorwo agithie guikia kura cia wa murani no uria murauga ni atiriri kandi ici iria ciaheanirwo ni ciaikarire muno kamwira ciukite koguo ri andu megwika atia tondu hau ni ndirona hau niho kurorio muno horo ucio so tiari already IBC no registrar of political parties ni aigite ni arutite mukana akoiga nomination cia ciama ciagirwo ni gwikwo ni members peke yake na uguo niguo watho ugite no ru naithio turoiga no na ru kiure kiu kirorio andu aya million matakinyete million 4 no matuike nio megutwira bururi wa Kenya tongoria megukorwo mari ariku uhoro ucio ni uranyihia democracy thiini wa githurano koguo kwahota guka undu ndirekwa uguo niguo kiama kia Jubilee gigwika kiuge tuhuthire andu aria me registered voters per polling station ndio gikorwo ni kundu ta Kiambu gutiri kiama kiria kiku ni Jubilee no kwenda ciama ingi tondu nginya kiama gia PNU kirio kuo ndukuona ta he gukorwo hihi akirehe thina agikorwo mundu wa PNU ni aguthie arugame raini-ini athie aikirie mundu wa Jubilee kura no guthie uguo no ni anyinyi matingituma githurano gituike ni gia tharara kana kiarehe moimirira matari no matiko tuguthie ri tugutanya ciama ni cigukorwo cibangite na ikorwo ina mibango miega nigetha ikaregister members mbere ati wona twathi gwika githurano ni members peke yao megukorwo magika githurano no taru muthi haria turi members ni milioni 4 tu aria me thini wa Jubilee magiro no megucagura andu aria magaruira githurano undu ucio ni kunyihia mweka wa andu gucagura ku participate thini wa ithurano democratically reke njuri atiriri Kinyanjui gukoretwo kweheria mundu wikarire giti ni gutwikaga ati ni undu umwe muritu muno no guo niguo arageria gwika we na ni tumukoretwo mugithie mukiona mathina maingi muno uhoro wigi ona gwika campaign cia nyuka na gukorwo mugithie na mbere na kugeria kuhoya kura na riu tondu turorete cia kiria ithurano cia wa muranire hihi ni maundu mariku marathie na mbere na mukionaga maria mutaraigua hihi magithie wega uhoro wigie gukorwo ati murageria kweheria andu aria maikarire giti tondu inyueri uguo niguo murageria gwika maundu ni maritu muno kuria ground na ni kwiragwo ati mundu wikarire giti ni hinya muno kumweheria no ni kuringanaga na riri mundu ucio wikarire giti ni atiekite maundu maria hihi tuni taru ni maundu maria draft kuria gwitu Njiro ni maundu makuga atiriri mundu uyu wikarire giti no gukorwo hari maundu o maigana na maria muingi wendaga eke na ndekite na maundu macio mundu ta Kinyanjui oneja ni arageria gutindikana namo makaingira uguo ni kuga ati onake no agerie go fight back nigetha agerie kugirikia hihi to project uria atararikitie no andu ni moi ona andu ni maramenya haria arakinyitie na miaka 5 tondu horo woteti ni horo ukwenda mundu kuiguithania na muingi muno na riu undu turagerera wathina ni atiriri ni urathi ugakora ringi na ringi ni tureciria na tukahoya kiama gitu kia Jubilee ati kuge na uigiririki mwega gutikanagie na any leakage ya undu o wothe kuria kiama-ini nigetha ithuĩ tuke free and fair election tuthie kwe maina nguria kiuria oro kiu maundu maria marathi na mbere kuona kamwira tokete kwe mwecimu tondu riu nake no giikarire gite kuria mwena wa githungurire thiini wa Nairobi inyui kwanja mwena nditi nene muno ni maundu mariku hihi murona ta mangithie marehe uhoro wa gukorwo ati ithurano ici cia wa murani itigokorwo cia uma tugikinyia wiki kana kiumia turorete ni tugethe no rewe ho munene muno ri ithuĩ aria turaingira ite-ini turacaria ite kahinda-ini giki ni turaga information correct information kuma kwe Jubilee to tutira access maofitha maria mekuria kwa Jubilee tondu hindi ciothe matutiritaga ta aspirants
no ndo mundu ria we thiini mubunge for example when he have access kumenya uria Jubilee kiama kirenda riu akoragwo na information ni we information ni power riu ithu guku no kubambanya no ningi ona tugikaga uguo ni tukoretwo tukiguana na raia muno ta kure Embakasi East ugikanyagwo uguo na uria kana kanini umwerie Maichi Mzito no ni magukwira tondu tukoretwo twinao mahinda maraihu muno no thina uria munene wiho ni atiriri ithui turenda itithaika ino ni turakorwo tuki face challenges nyingi muno especially mbeca tondu guku Nairobi campaign ni very expensive guku ni very expensive mbeca na riu gukhota convince ta for example ta Embakasi East ni kwi makabira maingi muno na kabira ya Mugikuyu eika ndangihota gukora ena kure icio ciothe cia kuhitoka tweke mubunge riu koguo no mwakawarie na kabira ici ingi nigetha maguikiririe mukorwo wina kura cia kuigana cia gutuka mubunge kiu nikio riu no ameru kwaria nao na gwika maundu maingi twikaga guko Embakasi kure Embakasi East nikutumaga mundu agaramike muno kimbeca na kwaga information ugakoraga hindi ciothe urahithukirwo ni ndeto utaramenya kura ciambiriirie ta for example dekeno ri ni marandikana ni kura advertise ati mandikane clerks presiding officers returning officers no gucoka guthikiriria ri ukona kwi maundu mamwe uraigua na kuunja tondu nduri na correct information ukaiguaga ehe ni mandikire ni marandikana ni matikwa ni formality kiruta kiu no amenya ni kwaga correct information ya gukongira tondu guti mundu ngigikwira tondu maundu mothe maratitwo confidential riu kira twiho na horo wa Jubilee ri ni tukwenda maofisa macio othe acio makorwo mekuria wabici ya Jubilee moke mere aspirants or the treat aspirants or the equal mama information iri yagirire nigetha at least tugethi githurano-ini ri twina information njiganu o mundu magira ukoro mwena atiriri mwici mukoretwo mukirwa ati inyuĩ ni mukoretwo mwikihinga kinene muno thiini wa kugeria gukuria democracy thiini wa bururi na horo uyu wa ithurano cio wa murani ukoretwo gukirwo ati andu aria maikarire ite nio maragiririria aria mararugama gukorwo magikorwo mena kamwanya ga gukorwo makiingira utongoria-ini uhoro ucio we ungiuga ate njuge hihi andu ni o mundu tutihanaine ona atongoria aria mathuritwo right now tikuga ni mahanaine no na ndigwiciria utungirora information ndigwiciria ni uhoro wa makuga ati andu aria mathuritwo ati ni mahingagiriria andu tondu ngirora githurano parliament kana national assembly makiria tari githurano kia makiria mandu 70% hingo ciothe mathia magate githurano makahotwo githurano akorwo ni ta mwena uyu wa gwitũ wa Nairobi na Central githurano giothe gioka aikia kura ni ta kuhata makorwo makihata koguo statement yo no ikorwo tari correct kuria kuri ni ati githurano hingo ciothe gigikwo hagikorwo he mundu wigiti-ini uhoro wigie aratongoragia atia niguo ukaga na githurano tukicaria githurano ni utongoria turageria kurehe gucaria utongoria uria ukunyitirira kuria hari urathurwo miaka kipindi kia miaka 5 koguo kana we akorwo we mutongoria week ni ukubangwo na tikwibanga atire nigetha thithu turihite reke twathiri hau hari we kinyanjui urore kamera ndikumenya ni kamera iriku kurora gwiciria nino wire arumiriri a Jubilee kana amemba a Jubilee uhoro wa gukorwo ati wambe uma wicire pasaka njega muthenya wa mothe ucoke mere uhoro wigie thayo tondu guo niguo tukwenda kuhunjia kumagia muthenya wa umothe tutikwenda gukorwo na bicateria twakorwo tukiona kuria mwena wa Busia gwiciria no njuge uguo na njitikia ati ndirario horo wa ba uguo urore kamera iria na wina sekunde tuge 30 nigetha ukorwo kirikia umere uhoro wa pasaka na uhoro wa thayo thengi muno ningoda kwariria bururi wothe witu wa Kenya na muno njererie ruriri rwitu rwa Gikuyu na kiama gitu kia Jubilee ndimwendere thiguku njega na njuge tugie na thayo na riu ri kiria kingituma bururi witu thi na mbere ni nie nawe we ugaikia kura na ni gako gaikirio kura na ni moigwa ni turikaniire ati bururi witu hatiri undu ungi tukwenda thayo anake nio marehaga hihi ngahiha bururi-ini ni twaritira nake ta gwitu njiru tukerana ati ni tukuiga thayo ona bururi wothe ri reke tuige thayo kumwendera thiguku njega na njuge muthenya wa nomination wa kinya tukaumira tene na tumira ithuothe thengio muno thengio maina riu niwe
Nĩngwendera andũ othe a Kenya thigũkũ njega ya Pasaka, o arĩa marũma othe, na especially andũ a Embakasi Eastern ndĩmendete mũno. Ngũmawicĩra a good Easter, Pasaka njega, na ndĩmere o ũrĩa tũkorwo tũgĩcira, tũkorwo tũkĩiga thayũ hĩndĩ ciothe, tukaragia maundu mega magutuma ati andu matikanage na undu megwiciria maundu moru na hindi ya githurano gia kinya hindi ya Friday 21st makeyumiria othe twothe tubangite magoka maikia kura tondu iyo niyo constitutional right yao mathure mutongoria ndina confident ati andu a Embakasi no ngithira hau morie tubangite tukamenya atiriri mutongoria wao ri akore maiki mzito Mheshimiwa, kamera yaku neno. Na ni joe mweke uyu heane ndumiriri ya Pasaka njega kuri eroreri othe a TV Kameme TV na ndimorie tuikorwo tukinyitirira thayo na muno andu a githunguri na ni ndamoria magena Pasaka njega na gwakinyia mweri 21 makoimira nigetha tukorwo twigithurano-ini ona ithui na ona ni ndi umwe wa aria makireho na njurie mundu wothe handu twaruma twitikire mwito uria twititwo ni president president ni aritie wega na deputy ni maritie wega makoiga ni marenda gukorwo na nomination njega tondu nigetha tukahota gukorwo tukinyitirira kiama na president githurano kia mweri wenana na ni njui andu mena umenyo andu mena umenyo mena uhoti wa kugitira githurano nigetha matigire ni gigwikwo free and fair na nigetha kwajita kiambu tweherie mbica iyo tuonire hindi wengi tugika nomination muno ite-ini kuri ite imwe itengeranitio muno ite cia gavana no twende kiama gikorwo ni gikunyitirira nomination ikorwo njega nigetha tugie muno na thayu Kiambu. Thank you muno. Nakure kungi. Thank you muno Mheshimiwa, ni ndu wa guka guku gwitu gwa Kameme na njuge ati mwiroreri wa Kameme TV atongoria aya wona haha uguo mauga uhoro wigie thayo ni ngwenda unyite uhoro ucio na njira imwe ndiku muno nigetha kungigakorwo kwina kaundu gokite thiini wa icigo ici twakorwo tukiaria nacio muthenya wa umuthi umenye no gukorwo ugithikuria kiuria niki kirathie na mbere kana tiguo athuri niguo ngora thie twitikaririe muthenya wa umuthi tondu no gukorwo kwi mbica njuru muno tungikorwo ati ithurano cia wamurani nicio cigukorwo ikirehe thina thiini wa bururi ni ngatho muno ni undu wa guka guku gwitu gwa Kameme mucokerie ngatho ni undu wa gutuhe mathaa manyu ona hakiri cianyu nitha tukorwo tugitabania kana tukorwo tukiandandura maundu maya twakorwo tukiarĩrĩria muthenya wa umuthi ni ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa guthie na mbere na kunyitanira hamwe na ithuĩ.